Mubango wa thirikari wa kwenjera aikari a Gatanga ndemu nini ni ukoretwo na umithio kuona ndemu ici ni mahotithitie gukorwo makihimbiria urimi na njira nene. Mugunda-ini uyu wa nake aya nyina umwe ni kuo tucerete aria turakora makihuthira mai ma ndemu ici. Gicigo giki kiria kihakanite na kaunti ya Machakos ni kimwe kia iria igumagirwo ni ukunderu wa mbura kuona kwina hindi mari mamukira uteithio wa irio. Mbeleni Ithanga kulijulikana kuwa mahali ambapo chakula lazima ipeanwe relief kutoka kwa serikali. Lakini ukiona watu wanajifanyia kulima peke yao kujitengenezea chakula, I think soon and very soon relief will be one of those unheard of things huko Ithanga. Christopher uria ni umwe wa Mbeu njithi aria marikitie kugunika na mubango uyu ni atariirio uria urimi ucenjetie miturire yao. Kuma twenjerwo ndemu ici twatigire guikara riba na tugikorwo twi committed muno guku mugunda. Maundu ti ngurani mucii kwa Margaret Wahu uria nake kuhuthira mai ma ndemu icio ahotete gukuria nyanya na irio mithemba ingi. Ni mite nyanya na ni ngoretwo ni ngenete ni muhecimiwa gutwenjera ndemu na tondu ni nyonete uteithio wacio. Cifo wa mwena uyu waugite ciiko cia wiki nae ni thiete thia mwandu ni monire mawira. Mubunge wa mwena uyu nake akihimbiria ikinya riri ria thirikari. Tondu no turagaga irio tari tutiraga tondu andu ni mararima through irrigation na ona mboga tondu na mboga guku ciuma Thika wona gutire mboga ciuma Thika. Riu tabarira ici cio thii wa na mbere ni itanyitwo gukinyira ikari aingi a Gatanga niguo gutigirira ni magunika. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.